Umuthi turakungwira thigũkũ ya mutheru Bartholomayo, mutumwo wa Kristo. Githomo kĩa mbere. Guthoma kuma ibuku rĩa kũguũrĩrio 21 kamuhari ga 9 nginya ga 14. Mũraika agĩũka harĩ niĩ akĩnjĩra atĩrĩ, ũka nguonie mũhiki, o we mũtumia wa gatũrũme. Na niĩ ngĩnyitwo nĩ roho, nake mũraika ũcio akĩngua akĩndwara kĩrĩma-inĩ kĩnene na kĩraya, akĩnyonia Jerusalemu, itũũra rĩrĩa rĩamũre rĩgĩikũrũka riumĩte na igũrũ kwĩ Ngai, rĩrĩ na riri wa Ngai. Itũũra rĩu rĩakengaga ta mahiga ma goro, rĩakengaga ta mahiga ma goro marĩ na marangi mĩthemba mĩingĩ metagwo jasiperi, rĩkahana o ta gĩcicio. Ningĩ rĩarĩ na rũthingo rũnene rũraya mũno, rwarĩ na ihingo 12, nacio ihingo icio nĩ ciarangĩrĩtwo nĩ araika 12. Kũu ihingo-inĩ nĩ kwandĩkĩtwo marĩĩtwa ma mĩhĩrĩga 12 ya andũ a Isiraeli. Na rĩrĩ, o mwena wa rũthingo warĩ na ihingo 3, mwena wa irathĩro ihingo 3, mwena wa rũgongo ihingo 3, mwena wa kĩanda ihingo 3, na mwena wa ithũĩro ihingo 3. Rũthingo rũu rwa itũũra nĩ rwarĩ na mĩthingi 12, na mĩthingi-inĩ ĩyo nĩ yandĩkĩtwo marĩĩtwa ma atũmwo arĩa 12 a gatũrũme. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Ciĩko ciaku Mwathani nĩ cia hinya, na ũthamaki waku woiyũire riri. Ciĩko ciaku Mwathani nĩ cia hinya, na ũthamaki waku woiyũire riri. Mwathani, ciũmbe ciaku ciothe nĩ irĩkũgocaga, nao andũ aku magũcokagĩria ngatho, marĩaragia ũhoro wa riri wa ũthamaki waku, na maheanage ũhoro wa ũrĩa we ũrĩ hinya. Icokia. Ciĩko ciaku Mwathani nĩ cia hinya, na ũthamaki waku woiyũire riri. Nĩguo mamenyithie andũ othe ciĩko ciaku cia hinya, na ũrĩa ũthamaki waku ũrĩ riri. Ũthamaki waku nĩ wa gũtũũra tene na tene. Wathani waku ndũrĩ hingo ũgaathira. Mwathani nĩ mwĩhokeku ciĩranĩro-inĩ ciake ciothe, na nĩ mũtaana ciĩko-inĩ ciake ciothe. Icokia. Ciĩko ciaku Mwathani nĩ cia hinya, na ũthamaki waku woiyũire riri. Mwathani nĩ mũthingu maũndũ-inĩ mothe marĩa ekaga, na nĩ mũtaana ciĩko-inĩ ciake ciothe. Mwathani akoragwo hakuhĩ na arĩa othe mamũkayagĩra, o arĩa mamũkayagĩra na ngoro yothe. Icokia. Ciĩko ciaku Mwathani nĩ cia hinya, na ũthamaki waku woiyũire riri. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Mũrutani, we nĩwe mũrũ wa Ngai, na nĩwe mũthamaki wa Isiraeli. Aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Johana 1:45 nginya 51. Nake Filipu agĩkora Nathanieli akĩmwĩra atĩrĩ, mũndũ ũrĩa Musa aandĩkire ũhoro wake thĩinĩ wa ibuku rĩa watho, na ũrĩa anabii maandĩkire ũhoro wake nĩtũmuonete. Etagwo Yesu, mũrũ wa Joseph wa kuma Nazareth. Nake Nathanieli akĩmũũria atĩrĩ, gwĩ kĩndũ kĩega kĩngiuma Nazareth? Filipu akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, ũka ũkone. Rĩrĩa Yesu onire Nathanieli agĩũka na kũrĩ we, akĩaria ũhoro wake akiuga atĩrĩ, onei Mũisiraeli kũna, ndarĩ ũhinga. Nake Nathanieli akĩmũũria atĩrĩ, ũnjũĩ atĩa? Yesu akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ ngũkuonete ona rĩrĩa uma rungu rwa mũkũyũ
Filipu atanagwĩta. Nake Nathanieli akĩmwĩra atĩrĩ, Mũrutani, we nĩwe mũrũ wa Ngai, na nĩwe mũthamaki wa Isiraeli. Yesu akĩmũũria atĩrĩ, wetikia tondũ nĩndakwĩra nĩngũkuonete rĩrĩa ũgũikarĩte rungu rwa mũkũyũ? Ngũkwĩra atĩ nĩũkuona maũndũ maingĩ manene kũrĩ macio. Agĩcoka akĩmeera marĩ othe atĩrĩ, ngũmwĩra na ma atĩ nĩmũkuona igũrũ rĩhingũkĩte, nao araika makambataga na magaikũrũkaga me igũrũ rĩa Mũrũ wa Mũndũ. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Bartholomayo arĩ ũmwe wa arutwo 12 a Yesu Kristo, na nĩetanagio na Nathanieli ũcio twaigua Injili-inĩ ya Johana. Nathanieli nĩarigirwo nĩ kĩĩ kĩega kĩngiuma Nazareth, tondũ rĩarĩ itũũra inyinyi na rĩtarĩ kĩene na rĩtarĩ na ngumo njega maitho-inĩ na meciria-inĩ ma andũ. Ona gũtiarĩ mũnabii ona ũmwe woimĩte Nazareth. No kũu nĩkuo Mariamu na Joseph moimĩte. Maitho-inĩ ma andũ gũtirĩ kĩndũ kĩega kĩngĩoimire Nazareth, no maitho-inĩ na mũbango-inĩ wa Ngai, Nazareth gũkiuma mũhonokia wa thĩ yothe. Gĩtũmi njĩra cia Ngai nĩ cia kũgegania na citingĩringithanio na njĩra kana mwĩcirĩrie wa andũ. No na gũtuĩka Nathanieli nĩahũthĩrĩirie itũũra rĩa Nazareth, acemania na Yesu Kristo, nĩahingũkire meciria make na ngoro yake, akĩamũkĩra ũma, na o rĩmwe akĩmenya na akiumbũra atĩ Yesu Kristo nĩwe Mũrũ wa Ngai. Na o ta ũguo Nathanieli onire Yesu Kristo na agĩĩtĩkia, ithuĩ nĩtũmwĩtĩkĩtie ona tũtarĩ twamuona na maitho ma mwĩrĩ. Witikia witu nĩguo ũtũteithagia gũtũũria ngwatanĩro itũ na Ngai, na tũkarikĩria ndũgũ itũ na Yesu Kristo. Na o ta ũrĩa Philip erire Nathanieli ũhoro wa Yesu Kristo na akĩmũtwara kũrĩ we, ona ithuĩ nĩtũrũgame na wĩtĩkia witũ na tũmenyithie arĩa matoĩ atĩ Kristo nĩ Mwathani. Na tũkĩmenyithania ũhoro ũrĩa mwega wa Yesu Kristo, tũtikairĩre mũndũ maũthĩ kana tũthutũkanie ũtonga na arĩa mena thĩna, kana tũthutũkanie kũrĩa mũndũ oimĩte kana na ũrĩa ehumbaga, kana ũrĩa mũndũ arutaga gĩcunjĩ. Ririkana nĩ kũrĩ kĩndũ kĩega kĩoimire Nazareth. Nĩtũhoe. Mwathani witũ Yesu Kristo, kiugo gĩaku nĩ kiugo kĩ muoyo. Tũteithie gũkĩnyita na gũkĩhunjia nakĩo, tũtekũhingĩrĩria mũndũ ona ũrĩkũ. Tũteithie kũmenyana nawe makĩria na tũkũmenyithanie kũndũ guothe. We ũtũũraga na wathanaga mĩndĩ na mĩndĩ, nĩ gũtuĩke guo. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma Mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku.
Subscribe thini wa YouTube channel Witikia Witu, kana Facebook o domwe na Twitter Witikia Witu. Ni mathomo ma Mitha ma o muthenya o kiroko rucini tene na no mathikiririe o thairia ungienda. Witikia Witu ukireherwo ni Father Michael Thang'wa. Witikia witu rurumo, witikia witu rurumo, witikia witu rurumo, kando rurumo kieshiko.